Nĩ Karare na gĩkeno kĩnene matũũra-inĩ merĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Saku, kaunti-inĩ ya Marsabit, kũrĩa aikari 2,100 mahetwo Taito cia mĩgũnda yao. Magĩkenerera mũno Taito icio, makauga atĩ ona aciari ao aingĩ macietereire no matiacionire. Hata baba yetu hakuna na mama yetu hakuna na sisi napata saa hii. Wazazi wangu hawakuwa na hizi title deed, so sasa sisi tukipata hakuna hiyo shida sasa wa family. Taito ici ikimekira mwihoko wa muturire mwegega, kuona riu no mahote kwanjia wonjoria kugerera ngombo iria mangioya bengi na Taito ciao. Nahitaji gari sana na nilikuwa nimekosa namna ya kupata, na naona hii atanisaidia kwa njia yote. Na sasa mimi nimejua hii ni mali yangu bila uoga. Nikijua mimi ni mwana Kenya na mimi ni Karare alisi. Gavana wa Marsabit Mohamud Ali, uria uratongoragia mihango ya kuheana Taito icio, ni ugite ati tiga ni thirikari cia matuura, aikari acio gutiri kindu mangionete, na akauga thirikari icio no nginyagia igitirwo. Haingewezekana kama si ugatuzi, na kwa hivyo ile inatatiza ugatuzi, sisi kama viongozi tutakataa. Mwihoko riu ni ati miturire ya aikari aya ni kugacira makiria, na rĩngĩ maikaraga kaunti ĩno ni mekwigwatira Taito onao maigue mari a Kenya ta andũ arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Saku, kaunti ya Marsabit, njĩtagwo Martin Munene.